Na muthenya wa omothe ni mwambĩrĩrio kana Jumatatu tarĩki 11 mweri wa gatano mwaka wa 2026 tondũ na gatheti ithatũ na gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya People Daily. Tũkwamba kũmũrĩka ciongo nene thĩinĩ wa gatheti ici, maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa gatheti ya The Standard. Tukĩambĩrĩria gatheti ya The Standard, karatathi ka mbere rauga atĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri na thirikari yake William Ruto na thirikari yake mena mũbango wa gwĩkĩra we Mũkenya kĩana ngingo o rita rĩngĩ. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ mena mũbango kana thirikari ya William Ruto ina mũbango ũrĩa wendekithĩtio wa gũkomba ngombo ona makĩria, na makorwo magĩkomba ngombo makĩhĩtũkĩra kana makĩhũthĩra igoti rĩrĩa Akenya marengagwo rĩrĩ ta security thĩinĩ wa mũbango ũrĩa ũĩkaine ta securitization. Ũkorwo ũkĩoya igoti rĩrĩa we ũkorwo ũkĩrengwo rĩkorwo rĩkĩhũthĩka tarĩ security nĩgetha thirikari ya Kenya ĩkorwo ĩkĩoya ngombo kuma mabũrũri ma nanja. Na nĩ harĩa thirikari yugaga atĩrĩrĩ, tondũ nakorwo ĩkĩrenga Akenya magoti macio no matuĩke security o tũrathiaga thĩinĩ wa bengi, wakorwo ina ngari yaku, wĩna logbook kana wĩna mũgũnda waku, ukauga atĩ ndakorwo ngĩcuria mũgũnda wakwa kana ndacuria ngari yakwa nĩgetha ĩno ĩtuĩke security mohe ngombo. Rĩu thirikari ya Kenya ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ korwo ĩkũrenga ciringi cigana na ciringi 25 harĩ o lita ya maguta-rĩ, mbeca icio rĩ icicurie ĩkorwo ĩkĩoya ngombo kuma mabũrũri ma nanja. Na thirikari ya Kenya ina mũbango ũyũ kũrĩa ĩrakorwo ĩgĩtanya atĩ nĩ kuona ciringi bilioni 120 yongongerera harĩ magoti marĩa makoretwo kana yongongerera harĩ mathirĩ marĩa ĩnamo, ĩkorwo ĩkĩoya makĩria ma ciringi bilioni 175 ĩkĩhũthĩra magoti marĩa makorwo makĩrengwo thĩinĩ wa maguta, lita o yothe ya maguta ma petro na lita o yothe ya maguta ma diesel. Uririkane nĩ ikorwo ĩkĩrengwo igoti rĩa ciringi 25 iria ciĩtagwo road maintenance levy. Ici nĩ mbeca cia gũthĩngĩcĩra, cia kũmenyerera kana cia gũthondeka barabara iria ciakĩtwo, ti barabara njerũ aca, ici nĩ barabara iria ciakĩtwo wona ciambuka ithondekagwo na kĩgĩna gĩkĩ. Na kuna tuĩka atĩ rĩu igoti rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩcurio kana rĩgũkorwo rĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa kuoya ngombo nĩ ciringi 5 harĩ ciringi 25 o mũndũ akoragwo akĩrengwo hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũkĩgũra maguta maku, maguta ma petro ona kana maguta ma diesel. Ukone kuga atĩ rĩu thirikari nĩonete gacĩra kangĩ kahũthũ mũno gakuoyaga ngombo ĩtekũrũmĩrĩra makinya marĩa makorwo meigĩtwo kĩwatho magũtwara nginya ndereti tene kũrĩa bunge nĩgetha ĩkorwo ĩkĩarĩrĩrio na ĩkorwo ĩkĩhĩtũkio no kũragĩtuĩka rĩu thirikari nĩonete gacĩra kangĩ kahũthũ mũno gakuoyaga ngombo. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard kĩongo kĩa mbere kana kĩongo kĩnene. Tũmũrĩke ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere nĩ mũrĩkĩte kauga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ na mbere maitho mothe ma mabũrũri mothe makorwo maroreirio bũrũri witũ wa Kenya. Na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ kwĩna kĩgomano, kwĩna summit ĩbangĩtwo nĩ bũrũri wa Kenya kana thirikari ya Kenya ũnyitanĩri na thirikari ya France thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa gĩbangĩtwo kana gĩkorwo kĩanjia mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Nairobi. Nĩ gũkorwo kwĩna atongoria aingĩ mũno na kũratuĩka atĩ mabũrũri marĩa maugĩte atĩ nĩ makorwo makĩrehe atongoria ao nĩ mabũrũri makĩria ma 50, na atongoria a mabũrũri arĩa maugĩte nĩ makorwo magĩkinya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na gũkũ Nairobi nĩ atongoria a mabũrũri 32. Gũkũ nĩ kuga atĩ mabũrũri macio mangĩ magũkorwo magĩtũma arũgamĩrĩri, no nĩ gũkorwo kwĩna atongoria a mabũrũri 32 arĩa makorwo thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩthiĩ na mbere kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Na kũratuĩka atĩ gĩkĩ kĩgomano nĩkĩo kĩa mbere kũhanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa gĩtarũ kĩa Africa, bũrũri ũtaragia rũthiomi rwa gĩbaranja kana rũthiomi rũngĩ, bũrũri waragia gĩthũngũ arĩ ruo rũthiomi rwa kĩbũrũri. Maya nĩ mabũrũri magĩkoretwo kana nĩ mĩcemanio ĩkoretwo ĩkĩhanĩka no ndĩrĩ yahanĩka thĩinĩ wa bũrũri o wothe wa gĩtarũ kĩa Africa, bũrũri waragia gĩthũngũ arĩ rũthiomi rwa gĩbũrũri. Na makĩria ma mabũrũri 50 ndakonda kwĩra mabũrũri 50 nĩ maugĩte atĩ nĩ makorwo magĩtũma arũgamĩrĩri ao ma president 32 nĩ makorwo magĩkinya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na mũtongoria wa France wetagwo Emmanuel Macron nĩ arakinyire mũthenya wa ira thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na arakorwo akinyitwo ũgeni nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Na aya erĩ nĩo makoretwo magĩbanga na makorwo magĩkiuga atĩ nĩ makorwo mena kĩgomano gĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mwaka wa 2024 kũrĩ mweri wa 9 September 2024. Emmanuel Macron mũtongoria wa bũrũri wa Faranja
ni akorirwo akioria President William Ruto kana no etekire makorome na mucemanio kana kigomano gike thiini wa bururi witu wa Kenya, nake mutongoria wa bururi akiuga ni sawa na nikio makoretwo magibanga kuma mwaka ucio wa 2021 mweri wa 9 September 2024. Kigomano giki gibangitwo kuma hindi yo nginya muthenya wa umuthi, na kwina atongoria mekinyite thiini wa bururi witu wa Kenya kuma mabũrũri matiganite. Bururi wa Liberia mutongoria waguo eguko ni arakinyire muthenya wa ira, mutongoria wa Sierra Leone arakinyire muthenya wa ira, mutongoria wa Cote d'Ivoire ona kenena kinyire goko bururi ni muthenya wa ira. Acio ni amwe a atongoria 32 aria magukorwo mari thiini wa kigomano giki thiini wa bururi witu wa Kenya guku Nairobi. Yo ne ngatheti ya The Daily Nation, ngatheti ya PD, ngatheti ya People Daily irakorwo kana ni andikite rugane kauga ati riu honge kana kambuni ni kambuni kiheri, kambuni cia githirikari kuratuika ati ici ni gukua irakua irorete kuriganira kaimana. No ne kuringana na ripoti irakorirwe kirekererio thutha wa uthuthuria wa kambuni ici. Iro ni ripoti iretwo on National Economic Survey 2026, na kuratuika ati ripoti inayonanetie ati kwina kambuni 10 cia githirikari odoma na universities 21 irakua nigo irathira ogia fio nego kofofana irakofofana. Kuringana na ripoti ino nakona tuika ati ici ni kambuni mathibitari odomwe na mathukuru maria miaka mingi muno na hau gabere ciana koro ire kiregiriro kuri a Kenya gukorwo makihuranwo nao kana gukorwo ikihurana na uhoro wegie mirimo, kuhurana na ukia odomwe na kuhurana na ulimo, na kuratuika ati riu ici ciothe irorete kuharagana. Hari ici ire ni iriko ici kuharagana. Riu parastatos ici nyingi ma ni hamwe na ruhonge rwa kungania magoti, ruhonge rwa KRA runganagia magoti no rutire na mbeca. Kuratuika ati KRA, Kenya Revenue Authority, ino nego kofofana irakofofana nego kwa irakua. Ruhonge rwa Kenya Forest Service KFS ona ruo nego kwa rurakua. Ruhonge rwa irio nyomoni rwa National Cereals and Produce Board NCPB rorete gukua ona ruo. Ruhonge rwa Youth rwa National Youth Service NYS nego kwa rurakua. Ruhonge rwa National Oil Corporation NOC nego kwa rurakua. Ona ginya ruhonge rwa guthingicira maria maturigiceirie rwa NEMA National Environment Management Authority rwa NEMA ona ruo nego kwa rurakua. Kenya Tourism Board ne carbon yege yage bururi nayo irorete gukua nio KTB, na ginya thibitari munene muno thiini wa bururi witu wa Kenya, thibitari wa Kenya International Hospital uyo naguo onaguo nego kwa urakua. Na gitumi ni kiriko ni tondu icio ciothe ciena mathire. Tukirora mwena wegie universities, KU Kenya University kuratuika ati uyu ni university ororete gukua ogia fio. Egerton University kuratuika ati ino irathondeka hathara ya bilioni 7.4 ino nego kwirakwa. JKuat Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ena thire wa ciringi bilioni 6.6. JKuat ona nego kwirakwa. TUK ino ni Technical University of Kenya ena thire wa ciringi bilioni 5.6. Multimedia University of Kenya ena thire wa ciringi bilioni 1.6 1.67 billion. Multimedia University ona nego kwirakwa. Taita Taveta University ne thukuru oge wage bururi ona gwo nego kwa urakwa wena thire wa ciringi milioni 259.9. University of Kaibaga ino nayo nego kwa irakwa ena thire wa ciringi milioni 609. Na Technical University of Mombasa oyo naguo thukuru nego kwa urakwa wena thire wa ciringi milioni 350.57. Tareka tucokereria wega na ngatheti ya The Standard. Thiore mutabo ni turacokereria. Aya tuko tugicokereria thutha kahinda gatari kurano nyambe nguririkana. Na riu mwiroreri na muthikiriria ngorwo ngia kamwe kigaka nigetha ngugeithie ni mwihoko wakwa ati wi thayu na gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira gutucagura na gututambura nigetha tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa magatheti muthenya wa umuthi. Na asante sana. Ririkana turari weekend na ni kurari na IPL irakorirwo igithii na mbere weekend iyo irahitukire, na ni ngukorwo ngicoka haha mwico-ini wa video no nigetha ngumenyithie maria marathia na mbere kuria iharo-ini na ndugagithiore mitambo. Uyu ha Uncle John Wahianyo agithii na mbere na gutumenyithia maria me thiini wa magatheti muthenya wa umuthi. Karibu sana muigi tugethathaura magatheti na tugicoka thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi. Wewe ta mobiacara ndugetikira ukorwo gikwama ni Standard akoda kuhuteria horo igi uria igoti
ria maguta rĩrĩa rĩtwo fuel levy rĩtuĩkĩte ĩno nĩ scheme kana thikimu ya thirikari gũkoragwo ĩkĩoya ngombo o ũrĩa yakorwo ĩgĩciria matakũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire ona nginya gũthiĩ kũrĩa mbunge kũria kana nĩ wega makorwo makĩoya ngombo. Wona mecirie kuoya ngombo ũrĩa mareka no kuoya igoti rĩrĩ makauga atĩ ciringi cigana ũna nĩ tũkorwo tũgĩcuria mbeca ici ikorwo igĩtũrehere ngombo, na kũratuĩka atĩ rĩu ciringi 5 harĩ iria okoragwo kirengo hari o lita ya maguta ciringi 25 hari icio ciringi ingĩ 5 ni okorwo ikihũthĩka hari kuoya ngombo ya mũigana wa ciringi bilioni 120 hari o lita ya petrol kana diesel ndakwĩra atĩ ni okorwo kirengo ciringi 25 na ciringi 7 hari icio ciringi 25 already ni icurĩtio ni cioete ngombo ya ciringi bilioni 175 irakora tuĩka atĩ ici ikoretwo ikihũthĩka thĩinĩ wa okorwo igĩthĩngĩcĩra barabara citũ kana ikimenyerera barabara citũ. Na muthenya wa Friday, muthenya wa gatano kiumia kihĩtũku CS wa mabarabara wa Roads and Transport etagwo Davis Chirchir ni akorirwo kiuga atĩ ciringi 5 hari ici 25 nicio cigũtuĩka security gũkomba ciringi icio ndakwĩra ciringi bilioni 125 na akoretwo agĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro kĩa bunge kũrĩa akorirwo agĩcokia ciũria ciĩgiĩ nĩkĩ kana atĩa gũbangĩtwo ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera barabara citũ. Augĩte atĩ gũtirĩ na mbia cia kũigana, thirikari ĩrĩ na mbia cia kũigana, nĩkĩo ĩracuria igoti rĩrĩ nĩgetha rĩkorwo rĩkĩhũthĩka harĩ kuoya ngombo ĩrĩa kũratuĩka atĩ ĩkũhũthĩka thĩinĩ wa kũrĩha nginya mathirĩ marĩa mekuo nĩcio ciĩtagwo pending bills iria thirikari ĩtarĩhĩte. Na kũringana na Davis, thirikari ĩrĩ na mbia cia kũigana gwĩka maintenance kana kũmenyerera barabara citũ, na nĩkĩo ĩrenda kana thirikari nĩ ĩrabatara mũigana wa ciringi bilioni 225 kũratuĩka atĩ kwĩna ihoro rĩa ciringi bilioni 226 256 billion iria thirikari ĩtarĩ nacio no nĩcio irabatarania nĩgetha barabara citũ cikare wega. Koguo nĩkĩo nakĩigua thirikari ĩkiuga nĩ gũcuria igoti rĩaku ethembie kĩgeria gwetha ciringi ici bilioni 256. Ciringi 7 ndakwĩra atĩ nĩ ciakoretwo igĩcurio o gatene na ikoya ngombo ya ciringi bilioni 175 na ici kũratuĩka atĩ ikoretwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa kũrĩha mathirĩ nĩcio ciĩtagwo pending bills, nacio ici ingĩ cikuoywo na ciringi ici ciaku 5 cikuoywo ciringi bilioni 125 125 billion Kenya shillings kũratuĩka atĩ ikũhũthĩka thĩinĩ wa kahinda ka mĩaka 2 kũmenyerera na gũthĩngĩcĩra barabara itiganĩte iria irĩkĩtie gwakwo. Nakĩo kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩkorwo kĩũnganio nĩ thirikari gĩkĩ gĩkorwo kiumana na maguta ĩno nĩ ĩtagwo fuel levy. Kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo road maintenance levy, kĩramatagwo nĩ board ĩtagwo Kenya Roads Board, na wona yona kĩgĩna kana yoya kĩgĩna gĩkĩ ĩkoragwo ĩkĩgaĩra honge itiganĩte ta rũhonge rwa Kenya Urban Rural Authority nĩ okura, o ũndũ ũmwe na KERA ĩretagwo Kenya Rural Roads Authority, o ũndũ ũmwe na Kenya Wildlife Service na thirikari cia matũra nĩcio county government. Mbia icio ciothe igakorwo ikĩgaywo no kũratuĩka atĩ rĩu wona tuoya ngombo ĩno thirikari cia matũra cigũtigwo ci handũ haceke tondũ itikorwo ciĩna kĩgĩna gĩa kũigana gĩa gũthondeka mabarabara marĩa makorwo marĩ rungu rwa counties. Na gũkinyithia mweri wa June, ũcio nĩ mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, thirikari nĩ yahotete gũkorwo ĩkĩũngania mũigana wa ciringi bilioni 119 kũhĩtũkĩra igoti rĩrĩ rĩa maguta, na kũrĩ mweri-inĩ wa July mwaka ũcio warĩ na hau mbere mwaka wa 2024 ũririkane nĩguo thirikari yakorirwo ĩkĩongerera igoti kuma ciringi 18 kĩambatia nginya ciringi 25 harĩ o lita ya maguta marĩa mothe makorwo makĩgũrwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na wetuĩka atĩ thutha ũcio nĩguo yakorire kĩoya ciringi 7 na gĩkorwo gĩcicuria ĩkorwo ĩkĩamũkĩra ngombo. Na ikinya rĩrĩa thirikari gũkorwo ĩkĩhũthĩra magoti tarĩ security nĩ rĩkoretwo rĩgĩũkĩrĩrwo mũno kuma honge itiganĩte na nginya nĩ andũ matiganĩte. MP wa kũrĩa mwena wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ akoretwo arĩ mũhari wa mbere gũkĩrĩra thirikari na kuga atĩ gaka nĩ gacĩra thirikari ĩrakorwo ĩkĩhũthĩra gũkorwo ĩkĩoya ngombo ĩtekwĩra a Kenya, na ngombo ici ona thirikari yoya ndĩrakorwo ĩkĩandĩka thĩinĩ wa mabuku mayo atĩ nĩ ngombo, hatirĩ handũ maroneka ona hanini. Na mweri-inĩ wa January mwaka ũyũ tũrĩ mwaka wa 2026 no twambe tuoke thutha hanini tiga o Ndĩndĩ Nyoro
IMF rone ruhongero rira korokoro kihana ngombo rwa kimabũrũri IMF ni rukoretwo rugiukirira thirikari muno kugerera ruhongero rwa kigina rukiuga ati thirikari ni irakorwo ikioya ngombo oguo hatari kihariro na ona yo ya ngombo ici ndiraciandika mabuku-ini mayo ati ni ngombo koguo ngombo ici ni iroyo no hatire handu irakorwo ikimenyeka ati ni ngombo iroyo oro uguo tugicoka mweri-ini wa January mwaka uyu turi ngombo cia bũrũri witũ wa Kenya ciakinyĩte tiririoni 12.39 ti bilioni tiririoni 12.39 namo mathirĩ nĩmetagwo pending bills makoretwo marugamĩire ciringi bilioni 684 maene mathire mabatio korwo marihetwo na hau gabere no ti marihe ciringi bilioni 684 na bũrũri wa Kenya ni ũrabatara kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 487.5 mwaka-inĩ wa kĩgĩna mwaka wa 2026-2027 nigetha ruhote gukorwo kana nigetha ruhonge rwa mabarabara ruhote gukorwo gĩthingĩcĩra mabarabara maitũ no kũratuĩka atĩ ruhonge rwa kĩgĩna naruo rurakorwo kĩendekithia ruhonge rwa mabarabara ruheo ciringi bilioni 232 gũkũ nĩ kuga atĩ hagũkorwo hagĩtigara ihoro rĩa ciringi bilioni 256 na tukimulika kigina gia bũrũri witũ wa Kenya kigina kĩrĩa gĩothe tũkoragwo twĩ nakĩo kĩrĩa thirikari yonganagia gĩona yongania rĩ gĩcunjĩ kĩa 68.2% ino nĩ 68.2 harĩ igana gĩkĩ gĩothe gĩthiaga harĩ kũrĩha ngombo koguo nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tutigagwo na gĩcunjĩ gĩa 31.8% 31.8 harĩ igana no kĩo tũgĩtigaraga kĩrĩa gĩkoragwo nĩkĩo gĩa gũkorwo tũgĩkũria bũrũri witũ wa Kenya ondo mwena gutindika maundu na mbere gwatuika ati kuringana na uria maundu makoretwo makimurikwo kana makoretwo magithie na mbere wona mamurikwo kurakioneka ati onokorwo bũrũri witũ wa Kenya ni wendete muno ukoragwo wina mathire ma gicunjĩ gĩa 55% undu uyu ndukuhotekeka ona kahinda-inĩ ka mĩaka 6 iria iroka yone ngatheti ya The Standard turuge nginya karatathi ka mũgwanja ka ngatheti ino ya The Standard herugano rwandĩkĩtwo ruma senators ni manegenete makauga ati a Kenya ni maraiyo na ki maraiyo na mathogora ukorwo mongongereirwo muno no nĩ thutha wa maguta ukorwo mongereirwo bei. Senator wa kũrĩa mwena wa Nandi etagwo Samson Cherargei ni arĩtie na kauga ati riu a Kenya ni maraiyo na njĩra nene muno thutha wa maguta ukorwo makiambabatĩrio bei rĩkũratuĩka ati endia aido hau nĩ homonire kamwe kega ukorwo magĩkama a Kenya wega na rĩkũratuĩka ati riu a Kenya mongereirwo mathogora maido ondo mwena motungata hatari gũcaĩrĩrwo ona hanini. Riu Cherargei arauga ati he bata hogiri ikoragwo cikĩrora maũndũ megiĩ mathogora itongoretio nĩ Competition Authority of Kenya makorwo magĩkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire makorwo magĩkinyũkĩria andũ aya ondo mwena kambuni iria irakorwo ikĩongerera mathogora oguo itegũkorwo igĩcaĩrĩra mũkenya ikorwo ikĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Miriam Omar uyu nake ni senator wa kuma kuria rũgongo rwa bũrũri ni senator wa gũthukio na ugĩte ati arĩa maikaraga thĩinĩ wa taũni iria iraihĩrĩirie taũni ya Nairobi acio nĩ makorwo mena thĩna mũingĩ mũno wa gũkorwo makĩongererwo bei na maũndũ maya monekaga hĩndĩ ĩrĩa maguta mongererwo na hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo kwĩna mĩiyũro ya maĩ kũratuĩka atĩ wona kwagĩa mĩiyũro ya maĩ arĩa maikaraga kũraihu na taũni ya Nairobi acio makorwo marĩ handũ haceke tondũ mathogora mao mongagĩrĩrwo o gĩa biũ. Samson Cherargei ni arĩtie na kauga ati ruhonge rwĩgiĩ ũkui miene mwene ni mongereire mathogora ma ũkui na njĩra nene muno ni marabatara makorwo makĩmũrĩkwo wega nigetha mathogora maya makorwo magĩcokacokio na thĩ na arĩa mongereire mathogora oro ũguo makorwo magĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Iyo nĩ ngatheti ya The Standard karatathi ka mũgwanja tareka coke thĩinĩ wa ngatheti ĩno ya The Standard karatathi ga kerĩ herugano rwandĩkĩtwo na rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngatheti ya The Standard karatathi gaka ga kerĩ kũratuĩka atĩ kũrĩa mwena wa West Pokot County gũkũ aikari matikorwo na maũndũ maingĩ makorwo na maũndũ merĩ tu ma gũikara na thĩinĩ wa mũtũrĩre wao macagũraga gatagatĩ ga thahabu kana gĩkuũ ũgacagũra thahabu kana gĩkuũ. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ ũkĩa nĩ mũingĩ mũno kũrĩa mwena wa West Pokot County na gĩcigo-inĩ gĩtagwo Romos County kũrĩa mwena wa West Pokot aikari a gũkũ matioyo ndongi o tiga wenji wa thahabu na kũratuĩka atĩ makorwo matindĩkĩrĩirio thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ kwenja thahabu nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkĩa tondũ matikorwo na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Waigua nĩ wenji wa thahabu ti kuga atĩ andũ aya rĩu mena mbeca wega hapana
mushara wao ni mushara wa igoto na uria mekaga ni guthie mathia kwenja dhahabu na gukurungu rwa tiri mithongori-maine marima-ine na hindi yo mathie na komutie ginya na indo cia kwigitira matire ginya na mask iria ikoro cina riera ria gukihuhia wega rira mundu akina rungu rwa tiri na kuratuika ati aya makoro mena mathina maingi muno thiko inya hituku eji a dhahabu mwena uyu ndakwira 15 ni makorirwo magikua na makuire kumana na kumomokerwo ni mahiga undu mwena tiri me marima-ine na mithongori-maine ino makienja dhahabu no gutario no guo thiko inya thutha ucio andu ni macokete wira-ini wao wa wenji wa dhahabu na matire na guoya ona hanini tondu wana morio marauga gutiro ndonge mangika matina guoya marauga ati gutina ndonge mangika o tiga guthie thiini wa mithongori-ma ino na marima maya gukorwo magietha uboco wao maitho-ini ma mundu wina nja wa gicigo giki hihi nie nawe no tukorwo tukiona andu aya ni ta mari na itheru muno no ungikinya kuo niguo kumenya ati ng'aragu no kia na wagi ni indo ikoretwo igitherema kana maundu makoretwo magitherema muno magatindikiriria andu aya makoro magicoka o kuria marima-ine kuria andu ao marakuireire thiko inya hituku matare na guoya ona hanini no gwatuika ati gutire na undu ungi mangika ona atia na eji aya a dhahabu kuratuika ati makorirwo magikua thiko inya hituku gwakorirwo kwina mututhuko uria makorirwo ukirarama na mututhuko uyu waumanite na nduthuki iri ihothikaga thiini wa kuhura mahiga nigetha makoro magikorwo makienjeka wega na rira mututhuko ucio wakorirwo kigamba andu kiheri makiingira thiini wa marima macio nigetha mathie makonganie mahiga maria makorirwo magituthurwo nigetha makorwo makiruta dhahabu thiini wa marima maya no wona maingira ni undu wa muinainio ucio kana ni undu wa mututhuko ucio na muraramo ucio mahiga na tiri ikimahofaniria na andu 15 magikua hau no thutha ucio thiko o inya tu ni macokereirie andu ni macokereirie kwenja dhahabu na gukurungu rwa tiri na ikari agicigo iki ndakwira gitagwo Romos kuria mwena wa Pokot marauga ati gikuo kana ikuo cia andu acio 15 ti undu wa mwanya ti undu munene ni undu mamenyerete makauga ati o tora tuiguaga ati ni kwagia na mitino ya barabara uguo ni mamenyerire no uguo mamenyerire ona kuiguaga ati ni wakorwo kwa hofoka kana kwina andu makoma mahofanario ni tiri na mahiga na makua gwatuika ati gicigo iki kia West Pokot ni gicigo na hau mbere giakoretwo gikimenyeka wega no horwegie ureithia wa mahiu na njira nene muno no wagi wa mbura na ng'aragu igituma nyeki ona mimera kou ikore githira kaimana riu andu aria makoretwo mari thiini wa uhoro wigie ureithia wa mahiu matino ndungi matigirwo naguo o tiga kwenjaga dhahabu nikio rakora ati ni marakorwo makihofanirio hindira marakorwo magithie kwenja dhahabu marima-ini macio na thirikari mwena uyu ugite ati ni remetwo ogia biu gukorwo ikirora andu aya tondu ona gutire ginya police station gicigo giki gutire maofitha a thirikari makorwo makithorima uria mawira mararutwo na wetuika ati handu ha thirikari kuga ati ni ukorwo ikihinga marima macio aikari a mwena uyu marauga ati reke tuthondekerwo wega mitaratara o ndu mwena tuheo indo cia kuhuthagira hindira turakorwo tukienja dhahabu mwena uyu acio ni aikari kune mwena wa Pokot na gicigo giki ndakonda kwira ni gicigo gikoretwo gikiguciriria andu aingi muno kinya kuma nja ya bũrũri kuratuika ati kwina andu makiria ma 7,000 aria maumite thiini wa icigo ingi cia bũrũri witu wa Kenya o ndu mwena mabũrũri ma Uganda, Tanzania, Burundi, Congo na Somalia aria mokite thiini wa gicigo giki makigeria hihi no kona makuona munyaka thiini wa wenji uyu wa dhahabu kuria mwena wa Pokot tukaba tukinyia hau gatheti ya The Standard na mathane mareketie guthira no gatheti ya The Daily Nation ndakonda kuhutiria ndakwira ati kwina kigomano kinene muno kira gukoro githie na mbere thiini wa bũrũri witu wa Kenya kiranjia muthenya wa umuthi kiretwo Africa Forward Summit gigutafanio wega na unyitanĩri wa thirikari ya Kenya na thirikari ya France ndakonda kuhutiria ndakwira ati ni rita ria mbere gukorwo gikihanika thiini wa bũrũri wa aragia githongo ariguo kana ariruo rũthiomi rwa kĩbũrũri na tugukinyia gatheti hau maingi ni kumaigua thiini wa mohoro maitu mweroreri na muthikiriria gakorwo gikunyitageni ugeni o ringi ucio auma Uncle John wa hianyu wa kuria gwa Kameme kayu ka muingi na ucio niguo muthia wa maria magatheti-ini muthenya wa umuthi gagucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria mauma thiini wa magatheti muthenya wa umuthi na njira ya gusubscribe ni kwa bata muno tondu hindi o yothe video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio
na nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmenya marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka. Ũguo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ gũkoragwo kũhana, na EPL nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthakwo game week 36 na ũũ nĩguo maumĩrĩra marahanaga. Kũrĩa mũthenya wa Saturday Liverpool na Chelsea magĩthaka makiuma draw ya bao 1-1, Sunderland Manchester United draw ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ, Bournemouth ĩkorwo ĩkĩgũtha Fulham bao 1 gwa kĩbũgũ. Mathaa macio ma thaa 11 Brighton magĩthaka na Wolves makĩmagũtha bao 3 gwa kĩbũgũ. Manchester City ĩgĩthaka na Brentford ĩkĩmagũtha bao 3 gwa kĩbũgũ. Mũthenya wa ira arĩguo Sunday Nottingham Forest marathaka na Newcastle bao 1-1, Crystal Palace na Everton bao 2-2, Burnley na Aston Villa bao 2-2. Mathaa ma hwaĩ-inĩ thinacara na nuthu Arsenal nĩ ĩrakorirwo ĩkĩnyitwo ũgeni nĩ West Ham, kũrĩa Arsenal ĩrakorirwo ĩgĩbunga bao 1 gwa kĩbũgũ. Ndagĩka ya 83 Trossard nĩ ĩrakorirwo akĩbunga bao ĩyo. Nayo ndagĩka ya 95 David Raya nĩ ĩrakorirwo agĩfaulu na kũnyitwo guoko kwa ũmotho, kũrĩa VAR ĩrakorirwo ĩgĩteithĩrĩria hau kuonania ũrĩa kũrathire na mbere, na mashabiki maingĩ nĩ marakorirwo magĩcomplain na makiuga nginya kũrĩa mwena wa UCL VAR nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra magakorwo mena mawoni tofauti nginya guoka nĩ mwena wa marefari gũkorwo makĩruta wĩra wao. Reke rĩu tũrore table ũrĩa ĩhana ndagĩka-inĩ ta ĩno ũguo, kũrĩa Arsenal nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtongoria thutha wa gũthaka mĩbira 36 na point 79. Manchester City magabuata namba mena mathakĩte mĩbira 35 na point 74. Manchester United magoka namba 3 mena point 65, kũrĩa Liverpool rĩu nĩyo ĩ namba 4 ĩna point 59. Aston Villa ĩ namba 5 mena point 59, magatigithũkanio nĩ ũtiganu wa mabao na Liverpool. Namba 6 Bournemouth 7 ni Brighton, Brentford, Chelsea, Everton inafunga katika nambari 10. Ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. Ririkana tũkoragwo twĩkũrehera marĩa me thĩinĩ wa magatheti kuma mũthenya wa Monday nginya mũthenya wa Friday. Gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũsubscribe-ĩte thĩinĩ wa channel ĩno. We ũtarĩ ũrasubscribe, gũsubscribe nĩ gwa bata mũno, tondũ hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Asante sana na kwa heri, tucemanie o haha mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya.